ugwetwo Betisha BKCU MC Peter Wagashosho ni gatho mundu ugwetwo Waweru wa Westgate tuned in Gishohe wa Tatamere mundu ugwetwo Ibrahim Dungu mundu ugwetwo Alfred Kagai wa Shai na mundu ugwetwo Dante Dancer ICU Ann Mwagi tuko pamoja Asante Charity Njeri na mundu ugwetwo SK Nyuthe niguo kwa wikora mena wa Kayolo Ward Jackson Mukami Wegekoni asante na mundu ugwetwo James Madenge ukiwa upande wa Laikipia na mundu ugwetwo Gishaga kia mami Matodra Kinagofu Roshio nitwetereire mutongoria twaya kaheo machine ya guthiga waru aya mundu ogwetwo Anthony Gashiga good morning Peter Waboyo nawe wi magomano kadara na mundu ogwetwo Monica na Wilson asante mundu ogwetwo Kenyati wa Home Best na Patrick Ireri na mundu gwetwo mugi wa Olkalau atawewe asante tukaiga tu hamwe muno thini wa mutambo tonda gikwira ni gukorwo tugitithia o hanini nigetha tukorwo tugitirithia tukorwo tugikinyukia thini wa ikereka riukite ikereka ria kayukaru riri of course shote tino togorie yigi togoretie muno makiria ni ishera ria mutongoria wa bururi muno makiria thini wa gicigo kia kirima kana gia gatagati wa bururi witu wa Kenya na muthenya wa ira turakionire kuria muna wa Laikipia uria marondu marakoirwo magithi na mbere na icera githi na mbere nginya muthenya wa umuthi na thiku kadhaa cigukite nigetha gutigirira atenia gikorwa kiaraniria na Mukenya na Wanjiko wa gitaru giki gia kirima na gitaru gia gatagati and of course ni gitaru gikoragwo ki very kana giko gikidetermine maundu maingi muno hakinya ni uteti hakinya ni utongoria ona wathani wa bururi uyu witu wa Kenya ikerekari tuko tukinyitana na mundu gwitwo Maina Kihumo nigetha akorwa gigitereta na ateti na tongoria tukikirore maundu maria maragithie na mbere rikana of course retwa mutongoria wa bururi akiri na interview ni agithire na mbere na kwa rihoro wa miradi kirikuo na maundu magitiganite makigio thiwa na mbere waki wa thoko waki wa mafarafara na maundu magi maingi agikorirwo agigitariria no kwa hinda riri nie ndakiambe ndikinegerie mundu gwitwo Maina Kihumo mwaro nigetha akorwo agigitutirithia tuko tugikinyukia thini wa ikereka riu ndithiete haraya cihanda thaa 2 na ndagika iguru no ndiriuka nigetha tukorwo tugigitereta na twaranirie tukiri hamwe no kwa hinda riri ikereka niria kayukaru riri nganegerie mundu gwitwo Maina Kihumo mwaro. Oya gatho cemanya thank you muno makiri yare hothera twamukira ukire toguo no ni yahutia tukorwo tukiaria mere matatu me mainie na maria marathie na mbere thini wa icera ria munene gatagati ga bururi mundu gwitumire Hector ni ndakuona gatho cia mwanya wiranjira twi hamwe muno makiri wi kuria gaturi karia kambesha tugukorwo tugicira rucini rwa umuthi tuna muheshimiwa James Gakuya ni mubunge wa Embakasi ya Rugongo na ni Danyite muthuri Tibae ne ukorwa yikinyoro nake nigetha tukorwo tugikiarira dereti tukorwo tugikiaraniria iguru rigie maundu matiganite megie icera ria munene na uhoro wigie ukoria wa bururi ni tondu munene ni arugire we ti muguruki okay tugethina ndeto icio cia tenie ndire muguruki ni wega gurikane na mbeca na bia ici ni gukunegereria na nigetha ukorwo onawe ukigie na kindu ngita giaku kuhitukira *83# *83# gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe na ugucagura box iria ukwenda ndina box ithathatu hau ovata ni ucagura iria ukuona ta gikorwo ikiri na mbeca na nigetha iria ugucagura ukorwo ugikihotana mbeca ciaku ni *283# gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe aricio ithathatu ni gukunegereria bia tukiinikiriria ikereka riri riu cio cimoko-ini makwa no nini arikia kunengera muhotani wa mbere mbeca ciake koguo tugithii na mbere na ikereka riri no igagurikania ati gukorwo kunengereria thendi ni hindi kwambiriria yambiriria ni themo na ndeka 8 uguo ni kuga twina ta ithaa rimwe nguru gikunegeria gikiri giaku *283# gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe box ni ithathatu ukwenda iriko o box ina mbeca kiria githiine nikio gitiganite
na no ukorane na box ina ngiri 500. Okay. Otugura kuro gikumenyithia twina mheshimiwa James Gakuya mubunge wa Embakasi ya Rugongo na tuli na Dagitari Peter Bae thiini wa studio citu na ni muthothori maundu megie kiuteti na utongoria handu ari gigicomoka na handu hau gigicomoka gitiga wira tugura tukiaria naye karibu sana karibuni sana na muhesh na tutirigaine abogeithia mwiroreri tukimenyo tuire atia kuma kwirigana. Thank you Maina. Agetwambe tucokerie mwananya ngatho niguo tuhe muthenya. Na ngigeithie mwiroreri haria othe aratwirorera ituri-ini cia bururi. Na aria magitubuataga ngenda-ini nao ndikimwere guoko. Na ngiririkania andu akwa kuria Embakasi North. Na ndikimere uria ndimeraga ati tutige gwikara micii tucoacoe na mundu uri magaraga tigu acokaga na angia gucoka na mbia ni acokaga agurite kumenya koguo ni akoragwo mundu mugongi gukira uria akiuma gwake akoragwo hana ngeithia Nairobi yothe handu ya ruma na ndikimere no turathie na mbere na magithie na mbere na kuruta wira na mekire kio ndimera ukombo tukeruta ni undu wa kio koguo ukombo uria munene ni kuruta thina na tungieterera tukareherwo indo ni aria meiturwo-ini no kureme no kio gitu utiri mundu ungitutunya koguo twikire moko thi na tumenye tugiaka bururi ni ithu tureyakira bururi uyu ni witu ona atongoria mangiuka makorwo mahana atia mahinda mao maguthii no makinyaga no bururi nduthiaga utigagwo ro hau o bururi ni witu turamate na tugithi na mbere kunyitirira tondu bururi ndugatiga gutuika witu na ithu tutire nongi witu bururi witagwo Kenya. Thank you. Thank you. Asante sana Mwesh. Dr. Bae, karibu sana. Ndio kama unaona huko na regi. Na ukiona sina vitu wa Nairobi hono ukutwatigia Nairobi agakire oragora kuragithi na mbere nyambe ngeithie aria othe maratwirorera na ngei nyingi muno kuma Naikuru na maina hindi oragweta Naikuru kamenyaga ni the third largest contributor to GDP ni mutikagwatika Naikuru guko uguo mukirwaji uguo ati kuma Nairobi na Mombasa Nakuru is the third biggest contributor to GDP utonga wa bururi tukina gikuo kia Nakuru ni the third largest vote basket kuma Nairobi Kiambu ni Naikuru mutika gwetaga Naikuru mugerete iguru ngeithi nyingi no andu acio othe kuma kiande kiu giothe kindu gia bata Maina uria ni ngiuga ni ugima wa mwiri na thayo wa ngoro na gweterera Ngai kaba gwitikia Ngai utigane na thina tondu wetikia thina no atigana na Ngai kiu nikio kindu kiria ingira andu aitu ati ni wega kwarahuka kwira Ngai ni wega na mama mangi mothe eri Ngai ni agututeithia kana ciugo cia Kamaru no ithe twari kuo na no ithuaya. Thank you. Na no ithe tugakorwo kuo. Ithe tugakorwo kuo mbere. Mheshimiwa Gakuya unene wi kirima na ni icera ria munene ria kururikia mbiriria muthenya wa ira na ni njui na ndina kuona we no urona rihana atia urona kariria muno na munene ndia kurigwo akiranira maundu maingi muno makire njui na ni ukimaiguite urona guthiete atia na wa mbere Maina ngiaria icera ria muthomakire ni ati icera ria gatagati ka bururi ni icera ta icera riria ringi muno ni icera kuria kungi na ni wega kwira eroreri ati gituro gia gatagati gitire tofauti na itaru iria ingi kana region iria ingi cithondekete bururi witagwo Kenya na angikorwo kuri andu makoragwo me contributors indo citagwo resources ni gitaro gia gatagati number 1 to gitaro gia gatagati kinyitite kinya Nairobi county ikoragwo imwe 11 iria ikoragwo igithondeka gitaro kiu gia gatagati koguo gitara utonga wa Nairobi kuongerera gitaro gia gatagati makiria ma 60% ya ukuria wa bururi economy ikuragirio hau na no gukorwo kuri undu wa mugaro muno aikorwo indo irarutwo igitwaragwo kuria kungi ona kundu gutari aria ma contribute thini wa basket na ni uhoro wa bata muthamaki arorete icera gitaru gia gatagati acokie guoko
kuri aruti amagoti tondu gucira thutha wa kuriha magoti kiria twetagirira ni services na munene ni atwiriire mahinda maingi koguo kuhingia ni kutuna batana gukuhingia mbere nene ni wega kuririkania mwiroreri ati munene wetagwo William Ruto ndangitaga president ona muthenya ona umwe tiga ni gitaru kiu kiahingire maitho gikiuga ni tukunyitirira uyu na ni tugutuma mundu uyu wa kurithia nguku akinyukia kinya hau hangi na magikogwo koguo agikorwo kuri andu manahingia kiriko na mbemwe na makiria kiriko gioteti metagwo gitaru gia gatagati na koguo thirikari ino ndiri gitumi ona kimwe kingigiria ihingie na ciiraniro ciao iria yakorirwe kirira andu acio akirima kana kwina uhoro wigie differences cia uhoro wigie uteti ucio wiguo kando twambe turehe mbica ya ukuria wa bururi na nigetha tuone barabara iria tutira tukiuga ciitagwo mau tutie gucinaga rwimbo tuone ikirikirira tuone andu aria meragirwo ni mekuherio mathiri ma kahua tuone makieherio tuone munene agitucokeria guoko agithondeka ndemu cia mai iria twiragira guku gitaru giki nithio mahinda ma gutune ti mangi ni mariku na miaka iri munene tondu miaka iri no tuguthira na mbere kuriha magoti ni agire gutwara na ritho riatha muno akimenyaga ati ni ithuĩ ya na ni ithuĩ twatumire atuĩke kiuari umuthi koguo na kihoto na ngwiciria ndamurora wega ri ni akinyire handu ona akĩreka mathabu arona na ngai handu ndahetirie andu aya ndiagire gukorwo ngihutatira ngimahutatira ubuhana kumahutatira ona bara yake na mundu ucio aratinda akiuga ati ni amwitagia bilioni 10 tika no kwiruta hogi utetiri umuthi angiuria uria mangicoka no ri akiuga na ihenya tucemanie thutha wa hama no to ni gwathire guikara uguo na ndigocire haro yake na Gachagua na kihoto gia gugiria gitaru gia gatagatu kione indo ciakio iria ari angi maregaira na iria aratwara na nie ndirenda riri ona maturwo muno aciangi to matura matwendagira uru ungigwo makiaria te ona twagire gutunywo kinya mawaziri tutunywo ni tario mamethondekete thirikari ni tario makite keki ino riu no wega mundu akire keki no ria wathondekire keki ari angi magituika ati ari na matiari contributor ona ake murugi agia na mahinda ma kuria na ihinda riake ni riri kuria ala andu itu miguongo ndigatigwo na muthuri atungwo na njira nene na ngemi na akianeana indo na munene ucio kuria na cia development ciuke koguo ni ciothe ciuke na ndiruga tondu ciukite cia na mburari ta cia mukire tuikare ta andu akigu muikare ta andu marona haraihu na mundu ndagaikirio mahiga mugeni ni rui ini utakire kindu kianjue gukua na kumutiga kuu ini ndagitari baya woni waku munene ni aragugire thiini wa miaka eno etigarite akuruta wira muthanga icera mwena wa kirima na sofa urona kuhana ati ni wega muno wa mbere Maina tutigirikanie maundu meri tutigirikanie biu uhoro wa maundu maria marekwo thaa ici maendeleo itwambe tukiaria maundu mothe na horo wa 27 mundu wothe ni mundu mugi thaa ici uguo ri githurano gia 27 thaa ici reke undu wothe uria wagirwo ni gwikwo ndakonda uga atia na Ikuru niguo utonga namba 3 twagi ukuona the same indo cigicoka tondu twikia guoko nitwaneana utonga witu Nairobi kiondo-ini giki maundu magiko magifuata commensurate tutiukiuga o muhaka itugithimiro tuge tondu twatwerio utonga namba 3 twenda namba 3 tumaide we no reke tukona guoko gwicoka na ihenya tondu riri igoti hindi urathi kugura cukari hindi maitu iturathi kugura cukari riu ni igoti nona hindi urathi ku boda urathi kugura wikira maguta hari petrol station riu ni igoti andu matigace igoti ni kindu kingigithia gikaguthwo mundu ngetaga tunyu niguo kugu no muhaka utonga na nikio miradi nikio andu mathuranaga niguo magathi makauga miradi makareha igoti magacokerera no njuge kaundu kamwe Maina ni ndaigua kiha muno na twathi ugu ni tuguthukia bururi uyu Maina andu matia guthukanagiria andu maritwa he kaundu karathi na mbere gatari kega ni murenda kuruta mundu ta Ndindi no mwaka muthimo muthukirie ritwa
okay mwakenda kumuruta niguo no mwaka wikire uhe ngui ritwa riuru niguo miurage ukiuga ni aria matumbire right aya muturi wenda kumuikata niguo owe ukoka atiri ari incompetent akauga ihi ona report yakwa ira ndekire ugacoka ukaigua ndurikanitie nake ukagona ona ni ajirite ndia kuhota wira maina ungiuka biu mundu uria waku aguteithia akwiri atiriri maina handu ha urenda nyite kamera eno ri ni no njigwe ndi mo comfortable korwo no thi haria shoot kiri shoot haria handu ha waya ici ni mwaraniria mwiyika maina hena ururiku ucoke oni force gwika uguo ugathi kunyanira king'anga-ini ucio ni utongoria ucio ti ngai ti utongoria na heka ungoma hau thiini ketwari uhoro wa matongoma yakwa ni rotha ici ni tukuhitia ciana iria cirona andu magikaniria kurutana nguo kaundu mwaririe mwiyikari uguo ni ucio ti undu ugima ore haha ni wajitirie bia bilioni 10 mundu ucio aragwetie tu ndikumugweta hari ingiri akiandika ri augite ni 6 ungi akauga ni 8 no irathi cihaicite ni ciakinya 10 ndugitwire nake ni kimuranagia ti ukagutwira ni etirie he kindu ungi atwira mako urendaga riri tukimenya maundu manyu ma bedroom ukotwire mothe basi ukiuga atiriri niki gitie kigetanagio hot etago context niki ikomici iri ciari ki nona no nduge kauga atiriri ni data yo bilioni 10 ningi ngurie kiuria weri tondu kuma 2015 kwa na gathina ri ni tuguyu guo twari guku heri cabinet we ni we aria maingatirwo 2015 gathina kanjirira ho between president uria wari ho utongori wa bururi no uria wiho thaici weri ni ngatirwo kiu nikio kirikira ndu maroria ni kwa ina gathia tondu bedroom ikiga maundu micii na maundu mari icio na biacara ndu mahitanagia thina ni uyu kuguo ri netie gutwira ni auge na ringatire mundu ni amuire na eguthita mundu rume ahurane na consequence kuria mbere ni athie uka kurehe tuire twaguthukiria mundu rongiritwa maina hau niho ndienda kwehereria ningiri kuma uyu weherari gito mwaka ni agikuhete andu angi rekio ni mbeca na manengerete cia guthie yu na gucoka na guikuruka guku oko ni mbeca turakiurania mabeca uria maragithonga kugu andu matie guthukanira ritwa iyo ni point yakwa ya mbere maina tuti wega tondu ni uru muno ni wenda kaundu ndwenda uhoro wakwa ri ongorwa ri kana muthuri uyu ri gwita office mwire mundu wa ngai kwina tha dress iria atiriri tutigane ukahora tia guthukia mundu ena maica make na gutu wega ni matie ukoro wa bilioni 10 cira ni ume wothe matwire niki gwathia na mbere na maundu macio mangi mothe tondu he kihumo kia kaundu kaumaga gatiga kinya njuge atiri maina maendeleo ri makiri mana kuria kungi tafadhali gutiri mundu urauga no ni oke na uria turenda ni ati ape twambe turikie miradi ire ya kwamire ma stadium maya mafara macio tutia tugaga ni marike tukirikia ithuĩ tugakorwo twi next week summary ya miradi yothe pa county iria yeko hau niho twetereire tukiuge ino niyo yekika tutindike he budget ingiroka ino ni supplementary tiguo hena mwaka ungi wa thirikari mwaka uyu 25 26 ningitaguo 26 27 leke tumikishwa miradi itu yothe ni yoka tucoke twakinya hau riu twanji kwaria cia 2027 uhorigi siasa cia besha ni siasa kana siasa isikoretwo ikinyita thinga na gukoneka atongoria tamathia kwigaira na ti kugaira Wanjiko mwesh ugorora thini wa gatheti na Daily Nation ni racokera horo wigi ateti uria manyitanaga magetemero mundu na mwena wake na nitukiwe kuma maybe nituiguaga tuiguaga turi 13 kuri uria gwathire nigetha kugie na mungano toka 2017 tuiguaga ni kuri kundu gathire Raila gioka thini wa handshake nituraigwa ninge Ruto akiuga ni kwa na bilioni 10 cietagio na kega cigone rega kuga ni aheagwo na bilioni igiria nengerwo nigetha akire atongoria makona ngoro ya Wanjiko kana ni tondu mahothaga taxpayers money ti mbeca ciao atongoria no tumwihoke mutu wa mbere tutiamba tuiguthanaria maina thirikari ithuragwo tuike custodian tondu thirikari no Wanjiko no mwene sovereignty ni Wanjiko koguo ri Wanjiko ni kunderegetia nderegetaga power tigana ati mundu ucio thuragwo ta servant athia agacenjia akegarwa rangi agetua master kihoto ni ati wagire gukorwo ati wanengererwo mathagano Wanjiko tondu Wanjiko wothe ndangeikarira giti agitinduka omwe akiritwike mundu wa servant wa kwaragia thauti yake no mutino uri ukoragwo kuo ni ati na cio ndu migrate-ini icio magaruraga akimagatuika dictator magatuika andu akuya gacuguma gakuga no muhaka na indo cia kinya na cia rogotwo tondu gikabu kiria gikirogotagwo giekirwo indo gikabu kiu ni kiagire gukorwo kirwo na njira nene tondu Wanjiko
ni arutire indo no muhuthirire wa indo icio ri we ni ahita wigiririki nigetha wikire mikakati ya kuhuthira indo icio nigetha iri kureha mishara irehe iri ngicoke kuri Wanjiku in service form no ni kuremaga uguo no reke njuge kiria kireha thina Maina ni mwathanire na ni atongoria magarurukaga ti Wanjiku cenjagia acio mathuragwo nio macenjagia makinya na nikio gukoragwo na gatiba nigetha gatiba igakorwo ni iraiga kabiru ati we wagire kugera gacira gaka utekuma nja nigetha Wanjiku akororaga na gatiba iriku iyo riu riu kuona ati uria gatiba uraiga andu angi mena mugaru wayo ri ukamenya ucio ni mundu tutwarite githaka akauma mutandao-ini na njuge horo wa bia ndungiweheria tondu ni ati mbeca aria maracimanage ni thirikari yo koguo ndungikiuga ati Maina mbeca itikwaria horo wacio na no horo wigi uteti go compromise andu kana kugura kihoto kiao muno kiguragwo na bia na mbeca uririkane ucoke haria ha cabinet ya Jesu Kristo ati no kwari mukunyaniri wetagwo Judas Muscariota wendirie muthamaki munene agikira thendi muhuko koguo horo wa thendi ti hindi cia kuona tamaa ya kinya nda tamaa ikoretwo kuo kuma ukiambiriria na ni ukuririkana riria Jesu oragio ati magoti tu na bata wa kuriha akauga Kaisaria ni ngero ciake na kianeo ciake koguo horo wa bia ni gakoma na niwe ukwirwo uguo na no uteithio ni Ngai muno ukorwo ati we ndungituka mundu wa ukorwo ati ni uraheneka nicio na reke ngwire ni itumite andu ingi muno makagwa tondu wiragwo atiriri money on the box wakiora atiri nicio ici uge thimoke kabiru gaku koria riu ri ndatiga ici ri ni ndinjethaga ki mundu wa tamari ndangitiga na uguo ri egutura ndetie Wanjiku baribari tondu we ndarekaga kiria Wanjiku aroiga arekaga kiria master aroiga tondu yararwa muhuko in short mbeca ndi ikoretwo ari thina munene aiko kuona Raila ndathia gwika handshake ni undu wa kindu kingi ni indo tondu kuria enja eho-ini no akinya mugeka-ini indo ikoneka tiga ni indo ndungimukora hau ona umuthi arathie thabari ya yu na ndere nduru yake na mukama ararutaga ni indo iraharagerio uguo akanengerwo indo nyotoku akerwo ciumagara na kothio gacarie kura na arainukire na cenji gutiri mundu ramwitirie cenji ni wanyita horo ucio na agikinya guku ri arerwo ni indo iria ingi ici kwaja aragirwo na indo Dubai arerwo muthe aboke ici waberu ukena gatake uthie ugwite Mombatha ona ndukahuruke njira nigetha munene ya agie na thayu tondu arecira ni ukura ahorerio nigetha perception muthamaki uria arenda guthie guo ko muthamaki araikarira gitiri ni githina na tondu angituka mugaru na andu na gatiba no kugethira muno na niho nyona ngona haria twina gathina tondu ti maundu maria maingi tuyuthanirie na manifesto ya UDA tukoragwo twira-ini yamo nitumire nja ikuguo ri kuhambatire tuhambatagiria maundu tugithikiria tukinya nyamu cietagwo broad based tutie nacio na ona gutire ma kiroto ta kiu giari kuo riu muthe tugaga turehe Kenya yothe no tukihoya kura tutie Kenya yothe twarehaga ati atongoria twareha muingi wa Kenya no riu ni atongoria twenda compromise tumarehe yothe haha nigetha matige kuhura menja compromise yao magure umekire muhuko o ni indo inte wira no ti ciaku ni iria cia Wanjiku arogota nicio urahuthira uru koguo ni igotire Wanjiku urahuthira uru nigetha we nyotore wikare uri urenda no na njira Wanjiku niwe mugi werorera muthamaki ri kibindi ni kemiaka igana 5 koguo ndiramwira riu ri tondu ni gikinyire cia kurio ri na ni irario ni aria angi ri na riu kihururu jangirwo ri no korwo kimukiguo nawe onawe kekio ni yaku tondu niwe murihi wa magoti riu wona mweke wayo nawe hiukia na ona niwe wega ukaihuria ukaigwa na ndikuria ici ngiri igiri tondu ithano ikiri kuona ikahana ruwi Maina na tondu ndu ici nitamirwo gikabu-ini ri ciatuika njura na gori ndu tamirwo nawe ciaku na ihinda ria thira ria miaka 5 ukamenya atiriri ino ni kanyoni muthemba u koguo itua ria gutua cira wina rio ndagitari ndakuga ati ngore atiriri ati Maina he maundu maria ingwenda kuga muthukanirio wa maritwa ri bilioni 10 akeyeheria ni tini ndari ho
kuruta Rigathi finally ri andu ni mahirwo 500,000 abunge masenta ni mahirwo milioni 10 no arutire tia kweyeheria urenda guthi kweyeheria niwe na tiwe ukauga hihi ni gwathire ni mahitanirie no finally ri ahuragira abunge thimu akirogo ni unyendete hura signature ametirio thi akimeraga akimahwip kugu tia kurira niwe waingatire Rigathi wa Gachagua uma ni tuwi niwe tio wakwa gutwira horo wa bedroom ya nyuri uria gwathiaga ngamwetanagia ri Wanjiku ni athuire kindu gitagwo betrayal no ririkane wega muno Maina ndui ni wega uthika history Wanjiku aregania na mutongoria witu twendete muno wa bururi gwitagwo Uhuru wa Muigai ni undu wa ki ni undu onire kai mwana uyu ni ateithirie Uhuru 2013 Ruto ni ateithirie Uhuru 2017 niki matumwike wega na Ruto agithio kagitwira atiriri siasa ya utapeli ni kuririkana siasa ya conmanship niguo deceit conmanship and betrayal augaga itamalizika Kenya tuika kabi twari okuo niguo na tugithioka tugika uguo thaici ni wareka reke gikwire Maina ore guguthii riu Kenya gwire hanini ore guguthii Wanjiku kohorera oro uguo Wanjiku ndeka maandamano ndekuya mahiga acha etagirira Ngai no faina ndeke nguire na ni wega njuge thi uhoro wa guthi na mbere na uteti wa Mount Kenya urathirire hindi ria waiguire Rigathi ni ikuruka ni athie ni atuika impeach na maundu mekwo uguo niguo ngoro ya Mukenya ya Mugikuyu yathirire yehereire Ruto tundu ni guthura riri kabetrio ucoke handu gikire ri uroka kumurumiriria kumuthogeria ritwa maundu manyu wa bedroom ri uratwire ithu twiu muciari mangithi makurugana na kuria ri mwana aenda kumenya ati ithu we oya tiriri ati Ruto no atuteithire miaka 2 ni tugukuhe kura na Mugiku ni ndete kuhe kura miaka 10 ni ugite kuhe Ruto miaka 10 niwe wathukaria kiki giothi kiu giothe niwe wathukania koguo ri hatiri handu riu gikwire mari kanirie ni undu wa kindu gitagwo betrayal no njoke njuge undu umwe Maina na utikirie tundu maundu mari ndimoi Maina gutie maendeleo mekagwo kimunjuko ki undu uguo siasa ndukana tukania actually ari kure kwa delivery that is the point maendeleo ndukana tukania na siasa maendeleo muragira dirisha mona gisiasa gioka ndio gatiriri Maina niki kiratuma twi haha guta Kenya twetereire muthamaki okay niguo tukahone niguo tuhone yaga guka yani na mwaka niguo it is not fair urutaga igoti Maina niguo riri miradi wagirirwo budget ya uma miradi ni tangatho irereko Nairobi irereko Mount Kenya irereko Turukana leke andu meonire miradi ni eno na mbeca na mbeca ni cia igoti kana cia World Bank tonirwo ni tukari hai kani grant andu mafuate no ike nguire wai mutera guguo mbeca ciragirwo guku gatagati-ini ndukamenya muradi ni bia cigana wetu nwerwo muradi no around wa thitima ri no amenyete ni bia cigana cikiritwo hau no amenyire mbeca ici kuria kungi kosi cia ingi ni miradi kana yaheirwo lakini inde mwire na nie no ngwirwo muthi ni mathogothanjo mariri ma siasa na maendeleo matukanite hamwe maendeleo makaga tondu hareko kuringana na political thaici kiria kiho maendeleo backseat ni karia riri ni ndenda na Ikuru guthie na Ikuru ri andu acio niguo ndimahuta hutie njoro na moro na thufu kiari niki ngwika andu makahura huru ma PS ukai ni miradi ri kuikuo na muthika makino ngone ya tene no ngone ya Uhuru kana ya 2014 hakai rangi ninguka gwika atia please ndiraigua thanie tondu gutiko maendeleo mekagwo arafu Maina miradi githi kura onjokore ni twirwo ma ni twire ya CDF tondu CDF ni budget kado hatiri tutirauga mutongoria ndagathi kura onjirathi no ne hakamenyeka ici ni bia iria already cirutetwo cigathi CDF oko ne guthi kura onji miradi ya governor ni twirwo ino ni ya governor ne kuru very clear ya national government ni iriku be igoti ria turutaga ria national government hakamenyeka ni iriku tutigathombocania maundu ukienda maendeleo wega Maina na njokere ni mubango uke wega budget ya uma miradi yothe ni publish gutwike miradi iria irathie Western Kenya andu mamionage niguo magatraka ni karika ugu niguo twahingwo maitho thaici nginya 27 I can tell you Maina urionaga twathie niko turenjagia uguthi tugathi kundu kuna kaundu akahurwo nona ki uguo kirugari ndenda mieri 6 andu matwire kuria president umire Western kira kirathi na mbere atwire kuria umire Coast kira twathi na mbere leke inde mwire guti kindu gia bata leke igotiria uma andu marione ikiruta wira but finally Maina ni uria njui hindi ria na ni wega tugwete ni wega tuthika history hindi ria handshake yekirwo mweri 9 March 2018 Mugikuyu amua ithu no tumwaka tucokerie ngatho Ruto oma ma opposition ile yekirwo ku na tia gasi na andu makiamua the same will happen today iyo yari miaka ya campaign ino no iri andu matikai kuhitania undu umwe tondu andu ni mathuire muno kuhitirio ucoke uhitirie mwana twari na Ivasha Maina twathi tugithikania na Rigathi Gachagua twathi tukiuga tugeithia andu borithi ya caitirwo na Ivasha borithi meritwo ati arugama uguo ikaitia gas na athugari icio ni igathi matwini to ni maregire
moni yeri uri oni urore ko twarutithio magitwira tukurute wira uyu twathi mai mahiu tia ngazi cigaikio ngeririkana maina nie twari timu ya ngari 15 president Ruto agetha kura 22 twatenyeririo na Ikuru town to ndari musafara tawe no gure areka uri ungi mwana uri ungi kahe mwana ungi he mwana na mwana uri ni ndari musafara ire tugitenyera na Ikuru town tukiurira borithi hindi yo uri gwatuikite tutikarie riu no gure areka mwana uri ungi ngurie maina kiu ni kihoto bere ya Ngai kugure kiarikie no mugikuyu ndacenjagia na ndaraya matahiko na ndagwa kaundu akiyugukwo na ndugeka maandamano koguo ni nguga atiriri reke augiririo tu tondu na keguo ngiri uguo makirwa boda iguo agikene arekikire kurehe no Ruto ni amenye ni ahitirie mugikuyu na hari rigathi agwirire oria we ekirwo oria gikumaregire nake uguo nugo maraugire Ruto tugigwika wega uratwika uru uratenyeria legathi ta mwana ta muici ati matia gazi atumage ene alafu methodio ta ya moi tumira gikuyu kuhurana na gikuyu wirorege ukenagire haha ni gikuyu kirahuna na kenye uikarire haha ni wega gutwika fair mbere ya Ngai na reke ngwire ciaca ici muiguaga maina mutire mugati no mwakate ti makona gunzi mahurane ati makeviaria mundu agutithia kuya gitiri nawe murage utie kiuta kiu icio ni ungoma ithu ni ateti twathomire nginya ciaca miaka na university no tongoria maina ni tukona umundu ni gugeia turathime tutikwenda gwikanwo uru na nikio reke ngwire amuito mundu agatuka account akona maina ni ndigikara handu ndiage niguo hego ngari ya thirikari na mugeka wa rendi nama ni ndo hindi ogite kiu ndaheirwo ndu wakura cia muingi cia mugikuria waikirie Ruto thirikari njoke ndiage ni nguigwa ruo nikaba ungiuga ati andu itu kiu ni kia haragani reke itu coke tuvange a fresh tuni atuguteithia andu itu na tukimenya atiriri tugithi haya turathire tohega tumenye twaheanite giti ya president miaka 10 tugite Ruto tukume miaka 10 tuke tugia atiriri hatwe kuri reke tucoke tuivange andu aitu na nayo tuivange tukahora tukona kiama gitu niguo tukona mubunge witu senator aya twari na uri tucigenia ni tutwe ni agikuyu no ni magurirwo mari ene hindi twathie bara ari magituruga ni tukona andu itu mainai mubunge MCA MP governor na kina women rep na maseneta maitwe ati kogu ni gavara kanini ri ni mari ukamakarawa andu moi rurire niki andu moi mashaguru washaguru constituency ya kumaina washaguru teithie senator kure washaguru kana women rep kana governor no wina ruri wina wira wakurugamira rurire kuria mbere bara ya national twi hamwe nikio turauga ati tucoke na niĩ ndauga niĩ ndigũikara ngiuga reke ndie na reke niĩ ndie kamucara gakwa reke tuitwe andu nikiharagana reke tucoria fresh gukiharaganaga mwesh na tukibangaga twina miaka iri iria ibere yitu na twaria wauga reke andu reke munene yoke andu nimetie maendeleo na tondu ni maendeleo ri turaga kumuona thina wa musafara uyu niki mugitie maendeleo maya nigetha mutigirire in 2 years time ni twatigirwo kindu mbere na maina toba tutikania ndu mwe gitama gahakaro ria tukanire ri ni uria werira ucio no fatithagio na haria tukinyarete na mundu witagwo William itamane gia tukanu koguo William ri ena mbuto yake na ni ukimio wega na ni ukiona uria kiroretwo wega ndirona makimundetwo mundu milioni ta 10 cia mobilization koguo ri kumenya ati ni ora kwena mobilization irathi na mbere ndoro ni kuria urakiuria kai andu acio the maina uria cira marumagu ti wendo wa munene aya ni andu agure facilitated getha makiumire okay na no wega to munene kiriendaga kuona ri ni andu ni wiki uyu akaigua nyotokete muno riu na akamenya riu ici kura ndi ndatora cigoi no acitiga goku na kindu akuaga aitiga goku na ni undu ucio ndi ndugahura no nete ni ndikumu thutha aca ni tondu wa mbere kiria kingi no maheni matheri ni cira ndo itari muoyo munene ngarambire guturikiria iria ciothe atwirire ambe atigane na gutwirira ingi njeru iria wambite gutwirira abo hingie tondu kiuria giakwa ni tiriri ici ciothe wagitwirira ri ikori koimaku kiria gitari thini wa budget maina kiria gitari ki itare budget ni kakwagire tucira tungi twa gutura mbia twakorwo ni gwikomba gwikomba nigetha ukihingie tondu budget ni kindu ta kiu irakiuga na ngakiuga atiriri tondu Kenya ng'ima
ndä må thikä rä rie akä o kå rä athiä no kå merä ra niä ndä rakä maka ngoria kaä bå rå ri å gatigwo wä irima tondå ici no igä kombirwo akorwo ciranä ici nä gå kä hinga tondå akorwo nä igoti rä rä a tå raruta budget ona ndä gä kinya kuota ya njä ranä ro ici na må nene kä rä a ndä reciria ngä ka angä rathiä gå kwä ranä ra indo iria ci thä inä wa budget tondå budget nä kä na tå cunjä twa indo icio nä cio angä ramera budget ä no ya mwaka å yå nä ndä mwä kä rä ire gä kä budget-inä nä ndä mwä kä rä ire gä kä budget-inä ndä mwä kä rä ire gä kä no ti kå mwä ra atä tutafanya na thä na å rä a monene tondå andå arä matigire nä makorirwo thoni matirä tondå wona makuaga contractor makua matinga na marori rä rä a mekåkona nä marå nji barabara makä inå ka å guo na matinga makamba mathutha na maticionokaga nä å horo å cio koguo niä nani mä tugo teo niä maina ndikå mathutha ngone aca no arä a kunda ngå tå me tondå ikä rä kuo rä reke cio itwarana nake reke makahenania nake tondå må thenya wa kå moria ciå ria ndå gå gä kinya tondå githä må tiagä å kä rä nake na må gä kä ranä ra rä u nä nyonye thigari cia gå kä rå mä rä ra rä u tå renda gå kuona atä å horo å cio nä weka atä nä wakinyanä ra no njuge atä nä ngona kuga atä nä kä hoto andå a gä tarå gä kä gä gatagatä onao acere å guo aracera na amanengere no må no makä ria ambe amahingä rä irä ko iria ngå rå å tanamahe njerå tondå korwo nä å rakä hingä rie njerå å gä å ke mwaka å cio å gä å kä mere rä u ici tå rahingärie ciothe rä u nä twahingå ra rä u ici nä cio tå kwambä rä no ndå kå igä rä ra ingä na kå igä rä ra ingä rä na ici rä ambä te kå rema rä kaä kä ama gä kuma kå gä kå ringwo nä kä atä ici iremete ihote kå rä ka na ici njerå nacio ciå ke ona tå kä rigwo ndä rarigwo maina gå gå ikara atä koguo nä kä orona niä ndigä kinya thabarä-inä icio ngwenda andå meranä re tondå no magacokia kä å ria niä nä ngakorwo ndä wa kå ria kä å ria ici nä weranä ire cikä rä kå na ihinda ngengere nä yakinya nä yarä ra andå monaga ihinda rä a mä aka ätano tarä mä nene må no maina na ihinda rä a ngengere no rä gå kinya na nä wega kuoya kabirå må nene aroigire ndarä handå no nä ngumå ra njä ranä ciake nä irakorwo ina suspect ä tondå kaba wä ranä re kä nini gä kå hoteka na gä kuoneka no weranä re å kenie ngoro cia andå nä raregana noguo arauga akå ruta wä ra må thangayo na må rigwo nä tondå ndä rarigwo atä rä rä nä hä ndä magoti mekuoywo maita matatå ä tondå magoti nä maremete gå korwo magä kinyanä ra tå rarä na mwaka å rathirire magoti marabä rire gå korwo target yamo maragwa makä ria ma 260 billion iria magoti mararemirwo nä gå kinyanä ria ngoria nä hä ndä kä ama gä kuoneka atä rä u magoti nä mekå rä hwo na macapas gå korwo atä kwanja rä u kinya twä na saving na å horo å cio nä å ramakia no ngona må nene hihi egå tå rorio magoti o mathirä-inä ngakä å ria nake akiuma mä aka ätano rä kaä tå gakorwo tå rorete tirioni 20 maina må rigo no ithe tå gatigä rwo tondå William ndarä kä rå gäake akendia atä tondå nä eranä ire no ithe tå gacoka må huko å rä a å goka nake oe mathirä ambä rie kå rä a koguo thä na nä atä ciranä ro ici itirä ti njå ru korwo cina mä bango na korwo ci thä inä wa budget na atä budget ä no nä gå kinyanä ria tondå mä kwä mä randä mä ingä mä no mä kuo tarä u ngä rora nyamå cietagwo county aggregation center nyamå icio mwaka må gima iraimirwo mbia itinaheo ona 10 koguo irå gamä te ceni na yarä ngirimiti ya gå korwo atä county na thirikari nene irute 250 million gakorwo county aggregation center half a billion project iyo igakika icio nä iremete tå rarä na nyamå iretagwo flagship project na thä inä wa gä tarå gitå tå rarä na kä rä nyaga na må ranga na icio nä cio twä nacio thä inä wa gä tarå gitå na Naikuru tå ka ä kä rä Rift Valley no warora mä randi yo mwaka å cio rathirire ä raheirwo mirioni 400 mä randi ĩrahetwo budget ya bilioni 3 shortfall ya makiria ya bilioni 2 na å goka gä tarå gitå gä a gatagatä tå rarä na cherry fund ä rekä rä irwo bilioni 3 na thä inä wa bilioni 3 ona ndururu ndäarithicirwo mbeca icio imeci kä hingwo å horo å cio å kä hingä rä rio na gå tikorwo carry forward gå tirä carry over koguo budget ya hingwo na mwaka wa thirikari wathira
ndugeterere mbeca icio cia kiraniro ringi no mo budget ria fresh kugera kugai koro matanya macio mahituku ni malemete ri ungera mbeca cia turire bilioni 6 cia offset mathire makahwa thini wa budget cio rekire bilioni 2 icio bilioni 2 no mo ona nduru ndire yaririso kinyo muthi out of the 2 billion ugate maundu ma ni mego tukimaigua na matu tukaigua mega akigweta no kiurie ne ndo ndigwo ndandu meuria tiriri ni mekuhinga aikoro ma mothe ni maremete na hau niho kema niho thina wa kwori ti handu wage maina ati ni tu mwaka wa thirikari ni ukuhingwo tondu mweri wetata tutigetie mieri etangira mieri iri mwaka tuhinge twahingari ici ciothe ciranirwo riu umenye gutire carry forward riu no thorekire budget ya mwaka ungi ugoka no ti uyu turathi nambere na kwaraniria no ndagitari Mbaya hena ciugo munene arakorirwo akihuthira kuria mwena wa Kirima na nicio tuguka hari cio no ko nicio cigotriga horo wigi mirutire ya wira ya mutongoria wa bururi tugithi nambere twararie gutukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X @Kameme TV Kenya kana thina wa Facebook yakwa Maina Kihumo kwaraniria gwiraga ni kwenda na matigo getua cira na tukirirwo hau nwega nguririkanie na thedi ni gukorwo kunegereria mbeca tukinikira ithaa riri nguona ni ndagika 15 twitigarite hinya *83# *283# *283# ikira gatagata ga ciringi 79 ngiri imwe box ni ithatha tucagura iria ukwenda no ihotanire mbeca box na mbeca na no ukorana na ngiri 500 kutukira *283# gatagata ga ciringi 79 ngiri imwe box ni ithatha tucagura imwe o box ina kindu na no ukorana na box na ngiri 500 gukuringana na iria ugukorwo gicagura tamirithie ngura ndari atiga gukihanda na ne ati ona muroda kiria kiigathe tugithi na mbere na kwaraniria iguru rigi cia icera na maendeleo mamwe na wa Kirima ndagitari munene ndaiguire ugatiri acokire miario agwetete hindi imwe tene muno araugire ni mathire mugoroki ati nguru no ndiganirwo ni gicigo kia Mount Kenya kiria kiahire kura nyingi uguo ona ndikundaga ati ni ngure mwone kuruta wira na no korwo nikio araugire thiini wa miaka ino iri tigarite kuruta wira murigo kana niwe kana ni ungi utananegera Mbaere aria arahe uhorori akamba akamuria atiriri tondu riria urarutire irio kanua cio tongoria wa bunge cia andu agitaro gia gatagatu wambiririe Ndindi Wanyoro na Gakuyari acio marari kamba kana irari marari baruya urarutire indo cia uramatunyire iti cia gitaro gia gatagati cia thini wa mugao uraroria thingi no wendo ucio itondu wendo kiriganagirwo na ndukire muguruki ito kiuria no kiu atiriri riria uratutunya ukaheana kungiri ona tukaba urake ungira tutunyire ucihe andu angi agitaru giki no tutuona ikiiriria ugitura no andu ariku ucio negera Mbae Maina ndenda ujithere gikuyu kia betreo na gikuyu ni kiriku betreo na gikuyu niki ukunyanira betreo gukunyanira niguo Maina kana guthigana uguo politics of betrayal deceit and conmanship no unyite kindu kiu wega githungu ngorio ndu umwe mutongoria wa bururi ni akamenya difference ya andu kuyumiria uria meyumagiria mamwetereire muthenya mugima ni kumwenda na mundu kuriho uka kumwona ni akamenya difference one day twi hamwe ndui andu angi makona site ya guthondekania ugi muno thini othe nona me hari ugu kuma Jesu niyo nona na magathondeka nyuti undu mui ngumuthigithania guku ndimuhuria ni kiwa igi sama so tina yundu nyingi mutari mwaigwa na nini no kariganirwo mugiku no uri umwe kuma tene no we wathire akiuga matwarigana na mwana witu ni undu waku we ni ukwenda niguo kiundu kiu yothe ri ndenda ojonge umenye nyambe thi haraka he kiuria uria mweshimwa ngurie ne president we korwo we midterm thaici atwemera ndiagio agika county show the 47 by now ni kwari manifesto ugai ni kwari Kenya Kwanza kiria ni kwari manifesto ya mbere ihi agenda economic charters every county ni asainire maundu mari etereire tobe hu ni tuthi manifesto ni tuke budget yo mwaka koguo no mwaka muhecimu athiururuke guku akihuraga rohi niguo mirandie ko Nairobi na maundu macio mari kaniro namo gweke kwa example na ikuru ri tweteire airport miaka 5 airport ya haria net twerago ni guka niguo mwaka no waringa wakana barabarari Uhuru Muigai wa Kenyatta ri atigire asaina na arikia kila kindu bia cigethwo cia French
cia kurikia bara ino ya nguma rironi guthi Mozambique Maina niguo thirikari atonya uguo igikanjwo itumi gutire mundu werirwo yakanjwo niki thaa ici tungirathi na duo thina uria hathara ikikaga ha everyday ya bara ino andu magithi Western thaa ici turerirwo atiriri mweri wa June kihuma andu marajuria atiriri na Ikuru turenda tumenye atiriri no urahirwo contract ne bia cigana roni ru tukarihana miaka igana interest ndungi ukuturi ni turajia bara thiku icio ciathirire uki utwiri atiriri ni abara ya bia cigana niki yatumire ire ya bekanjwo niguo yari ya bia to compare bia iria ciariria neno so ni maundu ni maingi mundu enda gukwira atiriri ke jumia hau njoke kiuria yaku Maina witu no akwira andu aria mararagirio oni anyuia bangi na ni mararia guruki na maruete njohi reke twariho reke tutikorageria andu uguo no akwira ni we urathondeka we huri we huri we muthingu mwega ai inyu ni nyuaguruki nikyo mureciria nie inyu ni nyumwite bangi let us stop that Maina andu tia kiu tia kwariria andu uguo tia kwari shugo tiu uraruta kanu waku na mutogore wa bururi how ndwariria andu wega nduthi kahora brother na kinya munigi acinire yathigithanire nduki kahora wariria andu kahora tondu andu Ngai ri muikuyu ni etigete muthamaki na Ngai muikuyu ndacinwaga muthamaki muikuyu ndageuka kurume kana wikirie mahiga ni etigete Ngai na muthamaki niguo no kiuria ni giki ni ukamenya difference ya andu aria maumirire tondu gutiri ciringi yaheagwo mundu between 2018 na 2022 ukakuona mucemani wa uria wari deputy president uria wi president ici gutiri mundu aheagwo ciringi twari kuo thaici ri ni mbia no aigua umubungi akauga he ni kuri muno munene yongerera mbeca thiga kurehere andu twi hamwe koguo ri point ni no hena issue iho ya kuga ati wathire ati maundu macio mothe kuga ati ni ndie muguruki ati ni ndinywa bangi ndinywa kegwire Maina kwina andu oru muno matanywa njohi no ni dangerous tondu mathakagira andu hakiri mathaa macio mothe matumagira handu wa guthi gwika atiri mako magicorera andu hena uhoro ha wariri ni guti kundu murathie na kie giothe na ngwire undu umwe no bai he ciuria ithuĩ tũtirĩ na ũmenyo that is the point he ciuria ithatu ate aracokia kahora tu ndatwaria haha Maina wa mbere uguo mwecimu wauga niho ngukaga tia gutwira urio twendete mimi ni ndikimuriganirwo uje mwendete no ite cianyu ri ciracioirwo cirakuo cirathie Maina kengurio muthe tondu twarutugaira ni chairman hindi yari chairman wa committee ni executive gutire kindu powerful ta chairman wa committee ni ta minister niwe uthiaga akoya ciuria kwi waziri agoka gucokia niwe uragio ciuria bunge gutire kindu powerful ta chairman ni mwatunyo utonga wa mabilioni ma mbeca thini wa ohoro wa resource allocation no riri ndimwendete niyo ndikomaga ni undu wanyu ra mwiciria kirima twi hamwe ndaracokia kiuria Maina ndaracokia kiuria tiriri niguo twi handu endore tiri mubunge akirugama acio kwina karuriri geciragia noko kangitongoria ni ndicirite tondonie video iyo ndu uria mundu agithia kugeithia andu mundu waku agatuhuka kugacha mimi nasema bururi othe ni yakwa andu othe ni mahurire kura andu maheo gitio niguo ndeciragia kuga ndaugire arugamite ha urikane karugana tukatwerirwo andu macambanagia rucini state roji magabanga we uguthi wariona nona niguo ni acokie kiuria kiu hwaini ongota ruciu kuria guthio muthi ni acokie kiuria icio ndio metereire ite cianyu cia ndaheanire niki ucio ni utonga wa bururi wa Mount Kenya wathie wa keri uyo gire karurire gakari karia twamenya Maina twarutire kura karurire karia tribal tukinengira mundu ta Mugikuyu number 3 muthenya ucio ngire ndoretire ugia kiumira akiwa andu amareciria ni ao togothie uka Kenya yothe tumazingire photo wana grade 1 ni acokie icio nicio ciratura Mugikuyu thaici arenda kuigwo kuma kuri we icio ni ithatu wa kana urathumbura Rigathi wa Gachagua aikonwa muingatiriri uramutumira borithi na tia gas na anake kumuthumbura niki mwana witu ri uria ugire mundu ni uyu uri ni uyu uri ni muramwona wega ri aikonwa muingatire basiri ndugitigane nake uramuthumbura niki niguo uramutumira njamba niki na maundu macio mothe ciuri icio ni ciuriri muthuri agikwa agicokia nicio cie ngoro-ini thiini aona andu moka hau marugama uguo na andu menyitanirie uguo mundu uyu urenda ningi gwatuhenia ningi utwire maundu maingi na already he made kindu gitagwo a political decision which has to have consequences Maina ngwire ona Uhuru ri ona Moi ndekire handshake na tamu ya mbere ona Kibaki lola Moi 97 lola Kibaki lola Uhuru mundu abakurikia ya mbere agetheria election niguo githu na kungungi maundu macio mangiri ugacurania kiundu ramenya atiriri we nduracoka eka brada mwaka wa mbere ahitania na Mount Kenya etikitie atiriri Gikuyu ri kirumagirira mundu ati ciminiri wa rudi cia deputy akariganirwa atiriri
Tuo guthiaga ndigathiri nyuma ni akura na andu ndakuhe atiriri 27 ida istu na hayo era ni akuru ni arute tururi ni igoti ritu ugu araugire ni arute ni igoti no ni akamenya difference turamuhe maximum ni undu wa bia na ki 20% 85 andu ni moyo ndu mwe matiyo no magathura no mautu Kenya ni moyo no matagathura okay ni moyo no matagathura okay abonyitiro roguo na nigetha twambe twikirie tuke tugiuka munene ni arakorirwo agitetera handshake na araugire BBG irato BBG ni arakorirwo agitetera BBG na araugire kumuteithia kuruta wira muthanga okay twathi na mbere na kwarania tukihura drume ni iguru yeshera ria munene mwena wa Kirima iguru ria maendeleo ni tondu nikio mundu othe athuraga thirikari na nigetha arutirwo wira na nigetha ningi anegerwo mieke miega ya gukorwo akaruta wira ria riega ria uruti wa wira na ni ndeto iria turathi na mbere na kuhura drume ni nigetha tukorwo tukiuria maundu maikarite atia ndenda tuikirie tuke no igagurikanie gicoka ni guka na kiondo kina mbeca wetukira *283# *283# katika ciringi 17 ngiri imwe ugucagura box imwe ari citha thatu na ndi gukunengereria mbeca igikinya nginya ngiri 500 wetukira *283# tukire tuke tugathe kure Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Umako niki bagu ni gukora ukinyite guku thainya kaide ya gadangari dike ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikwa amucelana kora we naguo we niki wona nie ndeka ona batire ukora wikirite marinda we ungirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tudwara karabikaga atia ona ndui ni uguta ucio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndaguteithie naki ni ndioe no menya kire ugucagia tha ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawage cheza no wageria hi we moru Nyitanagira nanie DJ Kariz nanie wagare wa macaria o muthenya wa mwambiririo kinya gatano kurehera tabarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV. kuma thainya kinya thaa thita itia waku turuthie tikonge ni gukugwa Kameme TV muthegi wa ruwa ndire mucemanio na ndira kinya tene ndire mucemanio na hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Oya, ngatho cia mwanya thengio muno makiria ni twagicokereria ndirona andu aingi muno makiria wa Jiko Kiarie PK Waithira Njoroge Generator Nyuthie ni SK Nyuthe thengio muno makiria wi kuria Cairo Central mundu gwetwo Moni Kim thengio muno makiria Ibrahim Dongo Charles Wairi Moking Liz Isaac Miri Hector umakore gaturi magi ima muringi muno makiria gacokia gatho muno makiria ne gukorwo mugithii na mbere na gukirumandira na dereti eno ni maundu megie mucie tukiurania hihi kurathia atia goikarite atia negera na mbeca tuinikiriria na ni kuhitukira star 283 hash wikira gatakata ka ciringi 70 na ngiri imwe muhotani no tafuta muchindi Patrick Buthia namba yake aliyetie na hatire imwe nyanya Buthia kwa biyo munene Buria kwa biyo wekuo ndi kuonie we mwena uriku ndi ha Mathare area 4 okay ku ni Nairobi ni ha Nairobi neta wika ku ni no ha no ga biashara ga mtuma inyendagia u okay tawa driver we na indo ateno ikirio kindo ni jikirio ngiri itama genete ngiri 80 ngiri 80 ndacokia ngatho muno gathanduku kariku kau gakwe mbeca icio gatha ugusagurite box iriku gusagurite box namba 5 ukaigirira ki ndaigirira ciringi 199 riu wina ngiri 8 wewe mbere thengio ndi mbere biu ndacokia ngatho murathimu amen tinde ithayo Nairobi aya thank you Buthia niwe wona icio 80 nonsense ne ukarikiria cio angeri reke nani njikirie kana tukorwo tugitiri hadereti to much mutogore wa bururi arakuriwa gitetera BBG na arakurwa kiuga ati ni kumuteithiriria muno makiria uhoro wigie mirutire-ini ya wira na project iria ukorwa ikire ona itigugo cikire na upinzani ni tondu makire hamwe ni thirikari imwe tondu tha icio gucia upinzani no igire thirikari-ini muto wa mbere ni wega kuiga maundu ria magirire gukorwo mari tondu gutire handu ona riria thirikari tarari ya broad based kwi handu gitaru gia Kenya andu marugite maendeleo matigoke na ni wega muno munene wa bururi amenye ati budget irugagirwo bunge ne kahira bunge na gutire constituency takorwo represented tunaite neo makorwo na uigiriki magererwa acio makorwo nominated na acio metagwo women rep acio nio mewigiriki wa kuhitukia budget ya bururi kiwatho koguo ri no athondeke kiria gothe angithondeka no aria no magarure maigi uria marenda bururi wikare mena kihoto kiu kuringana na watho na njuge ati gutire handu broad based gutuma munene eke uria atangira hotire gwika tondu mbere nene ndinoka kumutaithia kuoya magoti eguthio na mbere kuoya ndanakingata maofisa maria maroyaga magoti akirehe meru nige macio makirikomendo ni broad based system no area aya warehe no andu warehe wa massage mariage maguta haha wa maiga mariage blue band nige handu hamahuraga inegene ugu kire ugiuga ri wa content gitwo political hit nigetha Raila atie ukorwo ati na thaburia barabara na demonstration wakimuiga haha athina mbere kuria no ti ati ni faida ariria o magoti ma Kenya to no muri murengagira ukimuneaga na no tutiro tugweterera munene ati a big or extraordinary change tondu system ndi cenjetie hatire handu haraugire ati nitwagarura mwikire wa maundu ni undu wa kindu gitagwo broad based na nguririkania undu umwe ndio ndonire mundu witagwo CS wa treasury witagwo Badi endekithitie riu andu aria maugumanagia matia kuigithia nja maithagie bururi-ini ndio uri atiriri uguo ni guteithia bururi kunina ungumania uguo wa mbere wahura muhuri ungumania uthie na mbere no andu maiya matige gutwara nja marehe guku ka university ndio atiriri akorwo niwe muteithia wa William ri hari ndona tukiona thina tondu ndiciria kiria mundu ta Badi angira korwa ki advice muthamakiri ndikukimwira atiriri twina mbia nyingi muno cienja wa bururi
iria andu mahithite nja na tondu mbia icio ringi na ringi hatire kindu uturesetwo ukerwo gikinwa iete ri indo icio thondekirwo kindu gitagwo amnesty merwo andu nimaheo mieri 3 mbeca icio macokie macihuthire ku handu haikarage iteithagie mabũrũri macio manja tukombage cio tugacoka kuri hari mbeca icio ciokio ku no andu acio mahe amnesty mbia icio macokie uku matekugio nigetha mbeca icio in circulation to bũrũri uthinite ni kwa mbeca in circulation na handu ha guthi gukomba ri turehe mbeca cia ngombo nigetha tukorwo na mbeca cia circulation ri irandu magicokie na tukamagie no mere atiriri wacokia mbia ici ni tukuhora penalty ya igoti ya ciringi ciganona ona tukamekera 60% no mere ndi tukuria 10% ya igoti no mbeca icio icoke ndendeci yo no korwo injire mwe ya kuri Javenet fururi andu macokie mbia na tukamagie te ciakinya guko ningi makinyagire uhingure murango ucio nigetha andu ucio metekere gucirehe na nigetha mbeca icoke guko maina kire kithinie bururi uyu ri ni ati umuthi thirikari William ona angitura ngano cia marimu kana iriku ni aremetwo ni kureha pending bills na pending bill utakota kureha andu na ni aria makoretwo magiservice bururi agukoroko aikaria guku nio mararuta project nio mareka supply wacoka wale mwandu kumariha county cia guciara mwandu kumariha bururi ukaruka maceni tondu mbeca icio gutikire itire kuo in the wa circulation koguo munene ako ni gore guteithia bururi uyu ri itikira budget ni cia guto ni wikiraga mbeca cia kuriha mathire ri ni handu mathire na andu matikare ho mathire na imenyano uririci mbeca cia andu umarihe no hinge maitho uge ati hinda riri tukuriha mwaka uyu tukuriha nuthu ya mbeca cio the pending bill na county cio the heo mandatory condition no nginya iririci mbeca irehe mathire ma mbeca icio ihote gucoka thini wa circulation maina andu itu matige gukaya tondu na biria mwathiuruka na andu matire nduru muko ona mahe ngiri igiri thutha wa kiumia kimwe no mekuhuta mari gutura makimwethaga kuria ri thengio mahinda maitu matigutwitikire tuthie na mbere ningi na tukorwo tugitere tanga ndagitari bae ndenda utuinikiririe na ndagika imwe ndagika igiri inikiriria no oria wega uhoro wa broad base ni nguga atiriri thaici akohe mundu ethene muno kiuteti maica-ine make ni president tondu ni arathiri election ndari na andu aria mamurugamire kindu milioni hakui milioni 3 na kindu no mwaka riu akenie muno mundu gwitwo Raila na broad based yo ni kari tondu menye igoti ni raregire ku ni retiki igoti riugite mundu na majority ni ODM ucio no ambere riu mathiaga marakara makahinya no wamenya tuna majority makanegirwo kindu ndie kana speaker no kirathie ndie kana ite ici ciothe marenda uhoro wa bia ma PS ni araheirwo ma ambassador ni maroka maciamenia parastato ma board member ekuheo kira giothe Raila ekwenda na ekuona no ndakwirwo umwe ungienda kumenya ngoro ya Raila na andu a ODM ucoka wambia menya Azimio ri andu ingine mathiite ikamba kigiothe riu ni ODM turari horo ti Azimio ni mo twi hamwe ungienda kumenya guthi na mbere uthikirie mugambo wa Sifuna Raila agayanitie ODM maita meri hena Sifuna na Babu Owino mwena uyu riu naragira mararia akiroraga uria mudi hana hindi guthi githigithane akaruga oya othe athi mwena waki wa Raila tondu Raila ndangitikira gukorwo oro uguo atai na Raila koguo heo kona thina munene muno na ajoke njuge undu umwe thina uria mukenya waragerani umwe ungienda kumenya kana economy marauga ati inflation ni control anga ndoro ni ikurukire anga gwatuika ukaigwa utonga wa bururi thiorori uria mundu kana na mbeca uhoro wa mutu anga mutu ni mbembe ikoretwo itokigetha nyingi tondu wa mbura ni ngegwire thiorie mundu mbeca mufuko thiorie mundu wa boda boda wathondeka mbia cigana 2022 ni cigana wathondeka thaici thoko hari urathie nyanya mutumia na ukwira ni mbeca ndainukagia ni ici na ici ga supermarket ga kiosk ni mbia cigana athondekaga kiuria ni giki mbeca ni irathondekwo maina bururi uyu mark my words waigwo kwena mabilioni ma mbeca ci kundu kwa NHIF icio ni itonga gutiri mundu ungithie ta maina uthio kona mabilioni ma kundu NHIF ni itonga no thina ni umwe mbei irathondekwo ni andu anini magatwara nja badi ni amenya ati arauga no riu arera andu riri tondu aikona ungumania mbeca maina ri no gucikira guku kweli andu anini ni mathondeka mbia mutikere gutina mbeca Kenya turega kuhiga system niki leke ngwire mutikahenio guti ni andu anini 5% nio marathondeka mbeca itari cionekana kadiru kama ukaigwa no wagutha bill ti mbeca nini ti milioni 5 kana 2 icio ni profit ya milioni 2 na 5 ri icio ni cia contractor icio ni mbeca no ciothe ciratwarwo nja Dubai kuria kungi guothe
he makaunti ta matatu mana kuria mbia irathi waigua Mbadi akiuga ni aramenya ena intelligence no thina ri kava ona mundu niguo andu wakiwa andu makiuga kava tene hena andu magika uria magikaga no magacokia guku aria riu mekuori maroya magatwara nja kana nyumba-ini kwina mbia cikumatiricini umuthi makunia-ini kuria mbia cirathie thina ni umwe matio economy reranaga gutina mbia Kenya ni he murata wakwa Maina ndikie na hau 2022 akijaba ni ndarora bururi uyu utogorire woya gutikahoteka mbia ciake ciothe atwari Tanzania mbia ni nyumu Kenya no cio niguo thina watwi naguo andu aria marataho nyagikuyu nyamu icio ciothe wonaga 90% ni andu aria mathire tumwiko ni etikitie riri guthia koya mbeca bengi niguo agikatia akanja kuriha macio muthini mamuthira matwi namo no ni ngugo ndumwe kiuthi giki gicoretwo ati Broadbox ni yoka guteithia ikaumania gatagati kiundu mundu agatigwo gatagati oria lairekire atonya kwa Moi athira agikothotha njogo ikiuma situation ile gathie 2027 ti horo wa mo Kenya thikiriria ti horo Maina wa Mauti Kenya na thirikari eheria hau mathina maria mo Kenya araria kuma coastri ona before impeachment turirikanie before impeachment ni ukuririkana ni kwena thina muno wa maundu ma cost of living maundu ma maafia mothe. It's not about Mount Kenya and the government Maina. It's about the whole Kenyan. Okuona andu makiuma Nyanza maume Coast maume Rift Valley Northeastern majoini the loyal opposition yandu othe rona manyitanite thina opposition goikara kwa hanaga 2002 Kenya 2027 Maina ugu niko ndakwira kugureke thafari thina mbere ngai akoro hamwe na ithuĩ na hau niho turorete mere matikunaga. Thank you so much. Jacukire muno andu aria othe maturorera njuge sorry muno ni undu wa family ino ya Kamirithu aria mararuzire family ngima ndari Kahure kuria Naivasha handu hetagwo Mirera on Sunday twarikia kumugira gwika memorial service family yo yacokaga Kiambu Kamirithu iraruzi andu othe ya family imwe mugwanja njuge atiri Maina pole sana na njuge ni thina wa bara ino yaki ya escapement bara yo yokoro yeduo tondu ni handu horu muno ona guikurukira escapement haha ni Kilifu na haha ni Mahiga bara yo iko yeduo nginya Naivasha tondu riu ri ni marori magira hau na 30 km per hour koguo ni gwenda kuria tiriri no to blame mwandu tukiugaga no bara yo ya ino ya mai mahiu ino ya Lironi ya Naikuru yagire gwiko ni thirikari iri ingi koguo tutikere iyo yari murandi wa thirikari iria ino ya mai mahiu kudual ya escapement riu niyo yagire okoro igikwo ino ni tweteria by 2027 pole sana to the family leo no igo ni maruzi Reverend ino ni family ngi andu mugwanja poleni sana. Thank you. Mwash gakuya tweterera ki moving forward tukiinikireria na wire mwirori atigwo na uhoro ni ndo yakwira thirikari ratu na ndugiga in serious hope korwo ni riria twakoragwo tukihoka mugambo wa muthamaki reke ngwire ohana ruhiu rwa njora koguo wagire woima ugatuika ni wahinga ati tukaigua ati barabara ino ni ndamunengera tukone gya kwe ikarika Maina reke tutige na no nguria muthamaki wa bururi tiga ciraniro nyingi cia makiri na makiri cia kuhundukia andu he andu ciraniro igukinyanira na umenya bururi uyu wathagwo ni budget tindika ciraniro ile uhotete gwikira mbeca thini wa budget no ririkane ati budget cia kugutiro lemwe koretwe gitimisa koguo utige gwikira budget igana kirima na ndurahota target itirakinyanira uhe andu mwihoko na nigetha andu mahote gukorwo mena confidence na thirikari ino tondu ndiye makora gutindo ndurahinga no gukome guthii na mbere gukua ngoro mahe mwihoko na ndakuria na gitio ri handu mathire mao aria metagwo local investors aria thirikari nyitete bilioni cia mbeca mahote gukiruta thina nacio county ciaku cihe kindu gitagwo directive ona cio ni release mbeca cia andu kaba mwambe murugamie mirandi mwambe muri hendu mathire mao no andu a Kenya matiga mundu harara gatheti cimaina no gutahwo ile no gutahwo no auctionia na ndirakorwo menye gutire bia ati kinya auctionia oka kuhura ngengere kinya guri gutire kuira kura bururi uharite oguo no mbeca oguo waigua muthuri oiga cina itogetekirite 50 na icio nicio iratuika mabilionea nake munene hau no arathaka acio no andu aria arahuthira ndikorwo adani ukaigua irengi ukaigua cha na itirathi kindu ta procurement process ni cia mukato nigetha na cio cioneke cia mukato mbeca igakioneka nyingi cia gutwarira andu cia kuhorehia andu ametagwo bunge cia kugitaga gacagua mbeca cia muhirigo ucio cia giko no munene ni anyitite cio kiburiraini
na bururi reke ngwire bata tigiti ya 2027 bata nĩ mĩaka ĩno ĩrorera thĩ nĩkĩ kinyithia andũ na matore na reri ĩrĩa magire nĩgetha makinye 2027 magatuitwo kũringana na mĩtĩre wĩtuĩrĩire. Thank you. No wega muno makiria Mheshimiwa Gakuya, Mheshimiwa Bae. Thank you. Tacokia gatho tũra mahira macio mo twakigĩa namo. No tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria igũrũ rĩgiĩ ithira mbere tondũ ona ndoka tikererwo ri wĩra nĩ ndegũtiga gũthiĩ na mbere ona mũthĩ gũtindwo agĩciranĩra nĩ ciathi kũmũhota irathira ciranĩro tũcitengeragia haya na wĩra andũ memenyere mũno IBC he mũthako ũtarathi na mbere wega nĩ tũgwetha kanyi twarie ihoro rĩa IBC nĩguo opposition yĩkĩarie igũrũ rĩa ndeto ĩyo thegio nĩ tondũ wa mahinda thaa ici nengererie non-season mwaro na nĩgetha tũtereve thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo noni mwaro wa ng'ethe nĩwe gũkũnengereria mbeca oka ũguo nĩ kuuga gĩkabu gĩake kĩrĩ oro na indo na nĩ kũhĩtũkĩra njĩra ya *283# na nĩ gatagatĩ ka ciringi 70 na ngiri ĩmwe ũrabatara gũcagũra box ĩmwe nĩ tondũ box icio nĩ ithathatũ nĩgetha ũkorwo ũkĩhotana mbeca